rorete kindu gitagwo mahitaji maitu makorwo tukorwo tukire sawa. Yes. Tondu oro cio ningi wa kwirigwo na gukoma rimana taru muthi kuma riria ukirire wi harati yes atida wi harati by the way handu hothe ukuigua ruo ukwaga ukahathikiriria ana o waigua rukungu na uri kuhingagiriria maitho guo nigetha matikaingire kiria ndio kuona yundu cia muthemba ucio. But can you imagine wakoma ukome riu wirigwo yes we thingire riu uingire thingi thi utamenyaga yes thi ukoraga ati ona aria mukwaragia na ona aria mukuonanaga ona ndumoi nducio rugo wapagania muno ndumoi na ni mukuria story na wega piu na mukabanga maundu yes kana ugakorwo nginya mucemani-ini ukimariria riria kwirire mundu anjirire we kaigira kaingi akoragwo na andu aya nene iroto ingi traumatizing. No, you see yes I think it is your subconscious now at work. Yes. Tondu we conscious yaku ni ekatia ni akoma ni aturia kona brain ni nyona no nginya inyihie riu kiria tondu itikiri na wira ucio munene wa kuruta ndiri na wira iraruta ndiri na no igukiririe ungigituika thungi ni ekatia ni ayura brain na yakoma ndikomaga completely asa ni igara githikagiriria thungi ningiona ngoro ngenda kuhana te kwenda kuhora ri ni ukuigua nigetha brain imire hindu rahura uria kwagirire ni nigetha ndugagikue yes ndiro kuona no riu ta imagine atiri waingira riu another world yes ega muruga njiri gatirota na mukana ciana ndari arotara mutumia ngaraji aracia ni arotara andu angi arotara kiana hiki angi wajirire yuruga muthemba ucio yes riu wi icoke wone you're in another world. Yes. Ona maundu maria ungituika ati no waririkana ri, you even don't know what to do with them. Yes. Thitigu ndu yuri ungika namo to tari ungikirota ukiuragwo ri na andu ni marota makiuragwo na heugwa njiria arotire nginya na ne arathirwo nginya agikua uraiga atana ni hokiriire hau agithie gutumbukana angiguire mwiri ni kuma uraima muoyo ni kuma urauma undu ria njui ni ati gutire kiroto urotaga no gatigirira lo akua pio no gikondo urakua ugikwithi ugikua pio ri atiri unduga no wona no athie in another world. Yes. Utarami understand. Tondu kwina andu oi na angi nduramenya. Nduramamenya. No urarota na mundu tari nginya wona. Can you imagine? Na urona mukiaria nake. Ndu wamuona. To kuona mukiaria nake. Yes. Ena nginya nguo. Yes. Ekirite wega biu. Ni mundu tari wona nduramumenya ona warikia gukira. You cannot tell who that was. Yes. Manyita. Na mukaria nake wega muno. Gitigu. Yes. Na agikorwo eu okorwo ti ngomi ukirota nginya na andu makuire to waciona cio takoragwo ukimenya ri akone ngomi no ngomi icio akone makuite utamoi mundu ukirite akona ndarigite kuria story na tondu wi bururi-ini ucio tayari kungene kungai agutwarite ri akire kuari ugithire ku mutimuri agano Eti moria story. Yes. No eri atiriri ni ukimakorire. Ni marigi kweherera. Asa. Ani ukimakorire. Eti mukiambe mukiria story riu hau. Mugicoke mugitigane. Na kaingi iroto icio ndumenya uria mwatigana. Ndumenya kuria magia. Ndumenya kuria magia. We ogokira. Yes. Ringi no gukirio keigua kindu kia muthemba ucio ngui gakoga. Kana ukahinduka tu. Ona igua mundu akwira ati na nyuma kiroto-ini kiuru muno. Yes. Ukarigwo na no ahinduka na no okira. It is them. Yes. You know they are around. Yes. So kiria agwo ni gwika ni kuhoya Ngai ugikoma nigetha riri aria maroka ri matikakoma tu ri no mage na igwa mucera na mukundu akunduka gata mata ugo kuruta mitugo miuru kuruta mitugo miuru
omatukie na githigio mwagu kuhoyo gikoma tondu ona wahoya ati ndurirota ni ukurota no ira Ngai atiriri akuhe hoti ucio wa kurotaga ki iroto itari cia kuhahura iroto njega ito gukira iroto njega iroto right yare there yes iroto itari na wasiwasi no iroto icia kurota nyira ngari akaigua kiuga kabuna ndera igua rakaigira kuraihu ri yagakoria karike atiriri ndikomira mwirayo utwarithitie gutwarithia tondu nduri waigua mundu tariu ona kuma ria wambia kurota ri aratakua aria ukoretwo na urwona no mugugwika uru ona iroto-ini icio na magutengeragia nia na ni andu urona nduramamenya biũ nduramamenya ni ari kwacio maragutengeria yes na ni urona ni mathie ni matema ucio ni matema ucio ngi riu we niwe marakinyira niwe tu utigarite riu we ugacoka ugithie gwika ati ugithie gutema magithie gutema ugokira riu kera Ngai ndukwenda iroto cia muthemba uriku arehe andu ma story yes mukuria story uhoro ucio geka atia ugathira hau nikio rigwa riu utuku uyu wothe ni ngurara ngiguthaitha ni ngurara ngikuhoya ni ngurara ngikuariria nigetha rucini maundu mageka atia makagera ona iroto-ini icio ikorwo maundu mesawa tiriri ogimarire na wi mundu munene ati ni ukurota ati ugithuguma handu kamuti-ini ugathuguma uriri utwaragirwo inyathio yes mundu mugima athuguma uriri niki we ni kuroto-ini wikwa inyathio agwetereire nigetha ukamba guthimwo nginya ngoro irahura atena ni guthuguma uthugumio riri ukirota ni iroto tiwe utumia kwakwiraga atige kunywa nginya mai nginya cai ugikoma watwaro thibitari ugekirwo nginya nyamu ingimekera mundu haha hinya mundu uguo magacoka makwira ati na pressure yaku ni ta iguru hanini yes irabatara kumanenjwo na hindi ni uriri urathugumire na ni kurota urarotire mundu mugima ndarotaga iroto cia muthemba ucio no you don't iroto riu icio iria warotete tene na horo ucio gika atia ugithira iria warotaga mahinda macio ma tene na andu agima matiekaga atia matirotaga riu you have to nene wega ucokagiria Ngai ngatho ugikoma especially kumwira ndi ndiramenya wega ndirathie thingi to ya kwirigwo na ite ukorwo ukimenya ona uriri ndigũkorwo ngiutambura mirigitino ndigũkorwo ngimitambura Ngai areke okorwo he andu megucera thiini wa meciria makwa macere andu mena credentials njega andu mugikorania nao mena turaki record bururi-ini ucio andu mena turaki record kono semania tiano gutegeria na tuhiu ira guiki haruruka-ini arabu kundu rathie kona ati agutengereria wakinye kiharuruka-ini wona kuria ukugwa na noi let me tell you rona iroto icio no cicokaga ukona atungatiria ana guku guo magitikira advantage ni ukuigua mtungatiria iga ati Roho wa Mungu ananionyesha kuna mtu anasumbuliwa na ndoto hapa. Roho wa Mungu ananionyesha kuna mtu anasumbuliwa na ndoto. Amelala akiota akihujumiwa. Amelala akiota na mashetani. Amelala akiota akikimbizwa. Amelala akiota akitwangwa na kisu na visu, akidungwa na visu. Kemea. Kama uko hapa na umekuwa ukiota ndoto kama za aina hiyo, njoo hapa mbele tuombe na wewe. No tani warota kingatiria na toyo. Njoo hapa tuombe na wewe. Ati wajere tabla yokete. Maita maigire na wewe muharu. Jora toyo tagare muharu. Rota tia kwako mapiu. Saita ke koguna. Siorota. Rĩu igwa rĩu mũndũ nĩ ambĩrĩria maũndũ macio by the way matiagaga aca ta imagine tari mũtungatĩri arũgamĩte harĩa akaiga Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba Roho ananena na mimi, nasema ya kwamba kuna mama ako hapa analia rohoni, moyoni mwake analia,
kwa sababu familia yake imesambaratika. No ungikorwo kanitha-ini kwagite mundu ta ucio, family yake ni kuharagana iraharagana ageretie kumihuhiriria ni remete tondu gathuri nako na meidi ri kaita gotathwariga